Guku ni mwena wa Rwai, nyumba-ini ino kuria turatungana na andu aya makiruta mahuti maya mekiritwo makunia-ini. Mbere wahota gwiciria mahuti maya monganirio kurehwo hamwe ari njira ya gutheria na guthaitira maria maturigiciirie. Nduhititie amu ino no njira imwe, no mahuti maya mari na wira wamo mwanya wa bata. Mahuti maya marogotagwo kundu gutiganite na kurehwo guku, wira wamo munene uri wa guthondeka makara. Susan Mbugua niwe mwene wira uyu uria acungiririo kwambiriria thutha wa mukana wa gutema miti wahagikwo ni thirikari. Biashara ya makara ndathomithirio 2012, ngĩambia guthondeka 2012-2013, no hingo wira warĩ thĩ tondu kwari na miti nĩ yatemagwo hingo ĩyo. Susan ambĩrĩirie guthondeka makara maya thutha wake kũrĩa thĩna wa ngũ na makara thutha wa mukana wa gutema miti, ngũ na makara maria ahũthagĩra mũciĩ-inĩ wake wa kũrora ciana cia ndigwa ciagĩa ngarama nene. Mbere nene, mahuti maya mambaga gucinwo na gutuĩka mũhu uria ucokaga gutukanio na maĩ na kureho macini-inĩ ĩno kuria uhinyagwo na kunyitithanio na ukaima utarie ta ũũ. Rĩu tũngania mahuti mau rĩ, tumatwaraga process ya kũmithia tugetha handũ tukamomithia. Twamomithia rĩ, tugoka tukamacina. Tumacinaga either open, no nĩ tũrageria guthondeka njĩra ya kin uria twĩmathondekaga kũmekĩra ibuba-inĩ makahĩra hau. Twamacina rĩ, nĩ process nene kwĩyo ĩtagwo open air. Wacina rĩ, ũrĩa onire tũgĩcina rĩ, ũkoya mahuti mau ukameke ukathi ukatwara macini-inĩ. Thutha wa kuma macini-inĩ ĩno, makara maya manikagĩrwo riũa nĩguo mome mbere ya mathiĩte kũhũthĩka kana kwendio. Maikaraga 2 days. Warĩanĩka ũguo. Rĩgwakana wega biũ. Yes. Na rĩtirĩ ndogo, rĩtirĩ harufu. Na nĩ ikara rĩega tondu nona tutiratema mĩtĩ, no urugĩre nja na no urugĩre nyũmba. Kũringana na Susan, ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya guthaitĩra maria maturigicĩirie na njĩra ĩmwe ya kwĩyethera ũboco, amu garama ya guthondeka makara maya ĩrĩ thĩ. Ona thengia wa ucini wa makara na utemi wa mĩtĩ gukorwo ũgĩkananio gũkũ bũrũri-inĩ na gũthũkangia maria maturigicĩirie, Susan okite na njĩra ĩmwe ya gukorwo agĩthondeka makara na njĩra ya mwanya, gũtũmĩra indo iria cikoragwo mũgũnda na iria cikoragwo citetwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ mwena wa Rwai, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.